Kuiywo kwa mburi citanyihiire 100 itũũra-inĩ rĩa Gatune mwena wa Ndeiya kaunti-ini ya Kiambu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩambatĩtie rugarĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria ciikaraga mwena ũcio na gũcũngĩrĩria njũkanĩrĩro nene o rũrĩrĩ rũkĩenda gũkinyĩra mahiũ mao. Ngucanio ici iria cikoretwo kuo kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri ĩtano nĩ cicũngĩrĩirie andũ gũte mĩoyo yao na angĩ gũtigwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kumana na wĩici wa mahiũ na ciumia ta igĩrĩ ũguo thiru nĩ kwĩrĩgĩte gũkua mũndũ ũmwe thutha wa mahiũ mangĩ 48 kũiywo. Anake macikinyĩra maciaga-rĩ, makinya kũrĩa maga kĩrĩa-rĩ, maga ũteithio-rĩ, mataha nĩguo iria icoke. Rĩu nĩkĩo gũkĩtwo gũkũ. Hahũ ĩkĩongerereka makĩria thutha wa nyanake kuma mwena wa Kajiando kũingĩra kaunti-ini ya Kiambu methaĩte na matharaita ma mĩguĩ na mabanga, makiuga marenda kũinũkia mahiũ marĩa maiyĩtwo na gũtuĩka nĩ magiririo nĩ borithi. Wa Mathaai wamekuja, wakasikia ati vitu zao wakasema ati wakikuu wameenda mpaka kwao wakachukua ng'ombe zao. Sasa wao wakasikia vibaya sana na hao walikuwa wamechukua zetu usiku. Sasa ndivyo wameona hapa wamekuja wametoka huko mpaka huko chini kwao. Sasa wakakuja mpaka hapa police station kukuja ati kujia vitu zao. Rĩu aikari a Ndeiya makiuga thirikari nĩ matiganĩirie kuona mahiũ mao makoretwo makĩiywo mahinda kwa mahinda thirikari ĩtegũtacũkia ikinya. Ĩndĩ mahiũ ma aikari a Kajiando maiywo gũtũmirwo nginya ndege ya gũcaria mahiũ. Sai wakichukuliwa ng'ombe zao mpaka ndege inaradi hapa. Na sisi wakati tagu, sijui hata ni tagu lini. Niduru. Ningĩ mehĩtĩte na kuga no mũhaka mahiũ mao macoke nĩguo kũgĩe na thayũ mwena ũcio makiuga ona rĩu matirakoma ũtukũ. Tũcokerie indo citũ kwanza ciakwa macokie ona cia andũ arĩa angĩ. Na cia iria ciao macokerio na tũige thayũ. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte makoretwo makĩheo ciĩranĩro citakinyanagĩra hĩndĩ o yothe ngucanio ici ciatuthũka. Rĩu makĩũria maheo ma abithaa kũhĩtana na mahiũ mwena ũyũ. Mbũtũ nene ya borithi nĩ ĩtũmirwo mwena ũyũ ũmũthĩ nĩguo gũcaria thayũ na gũtigĩrĩra gũtinagĩa na wĩitĩkangi wa thakame. Naho gwacagũrwo andũ 10 o kuma rũrĩrĩ arĩa mekũgĩa na mĩario nĩguo kũhorohia ngahĩha ici. None has been arrested so far. We are also trying to locate the stock in the view of recovering them. However, we had a very healthy depression. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu no akĩranĩra gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka mwena ũyũ gũkũ akiuga nginyanagia na rĩu mamwe ma mahiũ nĩ marĩkĩtie gũcoka ta ũrĩa aratarĩria. Ona thengia wa maabitha borithi gũkorwo makĩheana ciĩranĩro cia gũcokereria thayũ mwena ũyũ nĩ kũronekana kũrĩ na thĩna ũbatiĩ kwenjenjerwo na hihi gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra makĩria ya ciĩranĩro. Kameme TV ngĩthiĩ nambere na gũkũgurĩria marĩa maregariũra kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.